Nĩ thutha wa kuona mwaki ũgĩakana nyũmba-inĩ ĩno itũũra-inĩ rĩa Mzee Wanyama Nakuru, arĩa marigainie marahanyũkire kũrora nĩkĩ. Kũringana na borithi, aikari marakorire itĩ cikĩmunda na makĩgeria kũhoria mwaki, marona mwĩrĩ wa Alice Njeri, ũrĩa nĩ mwene nyũmba ĩno, ũrĩ na nguraro cia gũthecwo na kahiũ. Nake mwana wake wa mĩaka 5 arĩ mũite na gĩtambaya, nake mũruti wao wa wĩra atihĩtio na kĩndũ gĩtuhu. Mwana wa Njeri wa mwaka 1.5 nowe tu honokirio. Tukaweza kumwaga maji, tukimwaga maji tukaweza kupata mtoto mmoja amenyongwa pale kwa kiti. Mwingine alikuwa pale mdogo mchanga kidogo mwenye hakuwa ameiaga dunia. One of the house, that is the lady who had a stab wound on the ribs. The young boy 5 years old, who is believed to be 5 years old, was strangled using a scarf, and also the maid had injuries on the face. Borithi marauga ĩno ĩhana ngero ĩrabangĩtwo na mwaki ũcio waya gũkorwo ũrakĩtio nĩguo kũhitha wũira wa ũrĩa ũragerire atatũ aya ngero. Somebody was trying to conceal what has happened in that house. That the house got burned by having that smoke, meaning the evidence will be evaded. Kũratuĩka Njeri athamĩire nyũmba ĩno ciumia 2 hĩtũku thutha wake kuona wĩra wa ũrutani cukuru-inĩ ĩrĩ gũkuhĩ. Mũthuri wa mũruti wĩra wa Njeri arauga mũtumia wake arakoretwo aruta wĩra nyũmba-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 10 tu, kũrĩa ararokaga na kũinũka hwaĩ-inĩ. O amwetereire acoke mũciĩ nĩrĩo aramenyithirio ngero ĩrĩa yamũhanĩkĩra wĩra-inĩ. Borithi maugĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.